maneno nonejero Ungithie guthondekithia ngari na ngari na mahĩtia. Uri waigua ũndũ ta ũyũ. Hiyo ni. Yes. Sorry. No ugwatiria homa. Homa nĩ ndũ ilikuwa na homa. Tuona utekumira. Ndio gwĩtĩkia ndĩ na homa. Homa yukanagia na low immune. Ndio na low immune. Sijui nani yako na homa. Haya. Tutajua tu sahihi. Ati ninjui ni unyenda nawe na mupango mwega. Tamaga rugano rwaku. Adiza okia rĩrĩ na tiga kuonekana magũrũ. Fast and affordable ride. Haya tiriri. Ay. Hi. Rides at the tap of a button. Ogani urakora. Yeah. You are getting old. Mira ndi mwega. Mundu athiaga kanitha kihunjĩtio ri. Ndimwe kahũrwo kana rwĩmbo rwa Kamaru. Hĩndĩ andũ makirĩte mathikĩrĩrie kana mahunjio. Arabu harĩ ri ũngĩkamĩruta. Kwaririte kwe nyamuja wakaba kurugama karigwa tiriri. Hĩndĩ ĩyo ri nĩ yaciarĩrwo wa matha. Nĩwe ararĩ na kana mũgithi. Arabu harĩ ri ĩngĩkarutwo. Sasa na imagine rigithĩtie rwĩmbo rũrĩa rwa mũtitũ wa ndĩ. Wale viti maguta. Bas. Na. Ndiye ndigio. Ogeragia kuhihinya. Ukahihinya. Wahihinya ũgakorwo thauti nĩ volume ũrongerera. Ikanukai. Kageria kuhoria keroku. Alafu na mifeti cia tumia ri. Cikona tumuhuko tuingi. Koguo urutagia gaka. Ukaigua huatiri. Haya ugathiga kangi. Ukaigua hatiri. Ugathiga gatatu ri. Kumbe kare utarahutia niko. Ngwire. Iga ucambithia. Muma karitoka uragia tumia atiriri. Katari ciana cianjikire nyamu icio ni ndu cianjikire thimu-ini. Natigo bona muthuri akoragwo agikurora karigwo riu ri. Kamurango no uhingurwo re. Kazoro nikio ti wega mwathii kanitha guikara hamwe family. Kanitha? Nigetha kungioneka kiundu. Kiundu ta kiu venye riu weru ngiuria hia.
Ni muthuri ni mahana guthikiria nyimbo ta icio. Nga magembe ukujanjira hau. Kumbe uturaga wewe wikirite mugithi. Ugithi kanitha ugekira kiria ugekira mute. Oi. Ndikiriganire wahurirwo. Na kirimbo kiria wikirite. We, anyway. Karibuni sana. Eka gutari andu guku. Muthai murokira. Ay. Akoni watu na tuire hai. Feelings carry high. Ndakuona guku. Athimu ria ngoragwo nayo ya guceka mauru macio ndie nayo muthi. Elizabeth Washira, karibu sana. Jacinta Lemkula. Hiyo ni pade ya Masai. Germany. Oh, ni Germany. Ndomuorie kana ndari Germany. Keke Germany kitwana na kimathai. Nda hanini. Wau angalia go kundanga. Ate iguru ria maundu mothe we wingai wikaga magegania uyurite Haya. na nikio ngoro yakwa iyire yikene nikumenya ndinawe wi mundu wahunirie ngoro yakwa na huni. Good, karibuni sana. Na no ndeithia gucia video thimu iria huthagira guikiria andu kiria thie nayo thaa ici. Mundu ongitugirira nyamu iyo ri yathire na ndika ni kuhota go ni magoro ringi kana ni muhuthu. Yes, karibuni sana. We are here today. Tuoka nigetha tushire tuterete waine wa umuthi haria hothe muri na Kenya mbura ringanite yurete. Kenya mbura ni njuru muno. Na turahoya nyihanyihe tondu tari kuria mai mahiu ri ni kuhiu kundu kuria ti kuhuthu kugu na disaster. Umuthi gwatinda kigiriko na ira na ona kigiriko kiria kiho kinene muno tiria kiaria makuite ni aria matari maronekana mathikanitio na tuthie na mbere na kumahoera na ni horo muritu muno nikoguo Ngai witu he nyumba icio thayo ni tondu gutiri mundu aramenyaga mbura ino ni guka gwika uguo gatagati ka aria ingi magituigite ni megukorwo boti iraguire kuria Tana River Garissa iria nginyagia kwa ihinda riri kuri andu matari maronekana rori ire igkuona uku ikamba-ini igekeria andu still nayo ikira he mundu iraga andu cio me rori-ini rest in peace eci inonga muganga ucio ngweci inonga muganga ucio ni amenyaga uria guguthie no gutikira ndu gukiuga maundu mothe mekika kwa wega no he mangi ungira andu guo mone aca mangi maritu ni wikumatariria but all the same ndigakinire yes ure producer dagara tukira rwimbo rwa Barothi tukihingwa na ruo rucio riu kana katiriri wakora ngina karwimbo ke haho uguo tuhutire kifungo kimwe atire bata gutira ngihutia kifungo ukuina ruothe tondu ona tigeta kuina ruothe nita mundu athie rorere rucio wa maithara uga atiriri uina kifungo kimwe riu wakora YouTube iro YouTube muone thione ku ndigaruina ringi ko in short mundu ikona igongona ri
na nyarenda metagwo artists ukanjikira mbica yakwa hau ugekira yo posta inde no mukona crusade no mukona hiki no mukona mwana itu ndathie US mbere yaku na ne murada wega ate US nyondo wako ina performance na no korwo kienda mundu auka ukaina na ukenia andu muthenya ucio Farothi watho ndarihia goro warie nake ubangane Iguo ndikwiraga mwana itu ndathie Caida ndathie US ukire kwenda andu Farothi watho TV uko ndo mafundisha na matuke dancers ona mbutigane nacio amabiri amaranjindore matuma marua ndirathi go perform manyendekire iru ndirathi go perform Rusu amaida karibu sana ndwarekera Farothi marua okay US aka perform rwe boro wake nena akona hit tareke gwire uguo niguo mundu ekoraga abetige mutambo-ini ureita atia ureita atia okay for now ndireita Farothi wa thayu no ndirageri gwiciria ritwa ria Kiusani no mandeithiririe ritwa ria Kiusani Rekuna ai sini Farothi tu ndirenda ritwa ria Kiusani tondu horo wigio ini ti undu horo muhuthu ndia turangwira ni ndaina kona thari na mundu akambithie kunjira ati anga kaba cia thire cia ikurukire weri wegete kumina niki kumbe uraturite komererie heo mari uge hihi ni kaba kiki ona wera ari hau ni ungiraminire ni gindu gutwira uguo riu nyingi gutwira uguo ni uraturite komererie kiheo kiu riu urakomererie taranda undu uri Queen Esther atari aretikira mwena ake ri ni ati Farothi ni hainire Iriona Queen Esther gati Farothi ni cover I will help you compose ndina nyimbo nyingi nyandikite by the way ndirambire wika test nigetha muone ti kwiga no wine ti kwiga no nyine tugitura mitambo iri reita u tu subscribe nigetha wambie kuona kindu for now ndireita Farothi wa thayu meanwhile itagwo ndathie US ri go perform ri tondu ngoka record icio ingiri riu ngwiciria hu niho ngucoka ndiherite ndienda nyambe ni kwarira giuthi nyura na mwirora rwimbo ruu no nginya ukinya million 1 views abe tu twari undu umwe ndingitu US kinyitie 1 million views ni patriotic song kana ni wa unduire worship yes worship ugithikiririe riu no nginya ugithie ukinya million 1 nigetha hote guthie na nja nyuka hosto ni Queen Esther kanitha kwao Queen Esther ri well wega kanitha kwao ni no kone nginya kwa wale kiria ari eroda ku mirimu hoki sang the whole song wa tigabe ikwe neona riri etagwo riri ndaretekinya no ni ndenda guthie ucio ni ugiite Queen Esther muno ni ndenda guthie mitambo nya mbere ni ndenda kwamba gwetha by the way ucio ni ugiite Queen Esther muno nginya ndaretekia undu ucio it is so painful to ndreciragia no nyingire studio nyine nya mbere ni ndenda kuona you can't believe it Queen Esther it is so painful to ndirakinire gita le mutinda mukijira ni agorija piano ni agorija gita ndiramikunya kiriu no guo mutaretekia uguo niguo kuri akaini ndiraruona na mutiracenjia ati I wanted you to pick up the second alone wewe ndinaru haha higa ria tene were muraki featuring Farothi wa thayu office you we let me tell you ana thaisi na ke 1.7 views we very soon ku 1.7m mutikaro huthie murore na ndame ruko rukinu nginya murimu no kanitha cia murimu we hero ko ndandikira rugicoka rugerera thini rwetagwo Singodos okay fire wali tena githungu niki no wenda kuga maroma uthe kuga no rubora ko rwetagwo Singodos ruga atiriri no we ruga arutete hindi ya wanyua asa hindi ndanyua ruga atiriri mathina maku mothe ri no no matora mutharabaini ndabata kwandikirwo cindano 10 ati muthenya kiroko mwe uthecagwo yo Singodos inuka thina waku no hindi yo ni ria wanyuaga koguo ri tunge expect ri urute rwimbo ruretwo atia kunyua ki
Ni aranyua cai. Niguo tungi expect utere bro leto ate hindi yo. Single dose. Na ko ndalo ndalo nginya ndero ndie ngirega. Rori hit. Ndero nginya ndero ndie ngirega. Ora tagwo single dose. Tora gihoro ariri. Wa mathina maria andu magiragirwo muthenya. Mara na gukumona ngigeturwo thukuru, mara muritu akuria thina na guku, mara yani nginya ukarigwa atiriri ona ukihoya ukwambiriria ukwira Ngai mathina maku ni mariku nyoro maingihire. Atwa no hoya uriki urigana dina mwira mothe. Riu mothe wa munengera ri. Ndathia ati gukuhingiria rimwe. Akuhingiria thabari no. Imwe. Ati ni macio mothe inuka. Ndirakuninira macio mothe. Na niki rutahana ro gospel. Ni ro gospel fa. Kuringana no gwo atariria ri. Nigu harero ucithia Ngai. Nigu rari horo wa mathina. Ongirora na umundu ri. Manya wari horo wa mathina matheri na ndarika ruboro wacathi wa thuri rwa thina wa soko mjinga ri. Hatina ndo hauti nene no haria ni we ni maina ntu wi muhonoku. Ruboro ongirora na umundu ri. Utari thini wa roho ndungi understand message ira ithini rwaru. Okay, teka atiriri tuhuthie wira uyu. Ringiria kibugo kimwe. Ya single dose. Ndakona rwaku ndakwira ringithie ware no wa muini mukuru ri. TBT. Ati horo gukuru ha wina. Throw back Thursday. Ati horo atiria gukuru. Tore wa muini mukuru ri. Ringithia rwaku tuigue. Ni rwako ndiraruta rwaku kindu rutite. Riu atia mathina ki single dose. Adere ukiasa idia na wai ya kwa kagati redi. Ona ika kaundu mukaga single dose. Ati mathina mamucie single dose. Ai, kwaga mbeca no single dose. Gwokerero ati wona wokererwo nyandu anyu wathie mbere ya Ngai ukaringwo single dose. Uthia gatu nona rwimbo. Rwimbo kurina na kanua ri. Utiwika rwina cama. Rwageraga ni guthondekwo na kubacirwo na gwikirwo maundu macio mothe rwigagirwo. Ukurina kanua tau rwaku taina kibugo kimwe. Ihiga ria tenema ningwihitha hariwe. Ithe nduraga kurina single dose. Rwaku ruo ruu Wali nduraga kuina single dose. Wakwa na ruo ruu. Riu onako ni mabuku mariri ma nyimbo cia kiroho. Mabuku ma nyimbo cia kiroho. Muregete kurina kindu rwariho. Ihiga ria tenema. Ucia muno. Ihiga ria tenema. Ihiga ria tenema. Nindehitha hariwe. Anyita. Oya mae na thakame ciume mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wakwa. As rĩu nĩ wakĩona no bottom line nĩ single dose. Yes. Tondũ ũkĩrĩ mũini mũkũrũ no single dose ũtingĩtũma rĩtwa mũrĩmo ngũteithie. Single dose ũtũma ũthiĩ mũrĩmo. Wathiĩ mbere yakwa ũkanjĩtana. We karibuni sana. Riu kai Queen Esther na Mr. Maina mena gĩtagwo withdrawal syndrome kana gĩtagwo. Niĩ ndũkanyitania na Queen Esther. Niĩ ndĩ kĩbia. Matirĩ maretĩkia. Teguka afurero corporate songs. Na baadhi ya no woho. Yoho no. Nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna rwĩmbo rwene. Ũrĩkũ mwena no. Mwena no. Ni tũkũrora mwene hanu. Andũ arĩa mwende. Ndio kana ni vugu nĩ nyimbo iria cia mabuku-inĩ ma kiroho. So this is a good instructor. Bas. Yes. Eni. Mama ina nĩ tarwa kayo regeto. Nĩ etagwo rĩrĩ Mbogi Ngenje. Oh no, nĩ Queen Esther. Iroku nĩ Mbogi Ngenje. Of course ri. Tuna ona ongina rwimbo. Tuna ruo kuri. Kwa ndime kuga tiro wa kera ni gwa ratwenderie gwe angaki. Na niĩ ndiamaka. Au ni Queen Esther nĩ njũndũ ngwe. Thutha ũyũ ndarura tangiuga nginya mitambo-inĩ. Kuma waina. Bas. Ndarura tangiuga. Waninya ni andĩkĩte comment-inĩ rwimbo-inĩ rũu no comment yake nĩyo hau mbere.
Oh, hau rwimbo-inĩ. Oh, okay. Comment ya mbere yake. Tondu nĩ thũ ciakwa cikorwo cinjetereire ũguo. Rĩrĩa ũingĩrire. Aca manina rĩu ũkamenya atĩ tũkĩrĩkia kũina nĩ wa comment ya mbere. No nĩ wageria. Ĩkorwo nĩ mathaa maigana na rĩu 1.7 rĩ. Ndwakĩgeria mũno. We, rũgathaka. Nĩ ũgeretie we. Hapo umejaribu. Ngai no agũteithie no rĩkinya milioni. Kwanja ũmenye thũ ciakwa cikwĩrorera. Na tondu itiratĩkia igatinde igĩcokera. Ciraga nĩ we. Rĩu ici cianyona kwanja njĩkĩrĩte ũguo. Kĩrĩa kĩrĩnjĩria. Ũndũ ũcio makĩtie kuinesta mũno. Na mũkwanjũ ndonire nginya mũkwanjũ. Ai. Na tũratũ tũtabataraga thogithi. Yes. Agithio nĩ ani Jerry mena Cecilia Wainaina, Gladys Maina gũkũ. Ũratũtũmagira tigiti wa UK. Gladys McCormick nĩwe wa tigiti wa UK. In fact ũhiki watigia mweri ũmwe. Okay. Ndũratũma passport. Ndũkaigua kĩmaka. Na agithio nĩ wa mũciĩ wa Wanjikũ. Wa mũciĩ wa Wanjikũ nĩ ũrĩa warigana thaa kenda cia ũtukũ. Kũ? Kenda cia ũtukũ. Oh. Nguga nĩ kũndũ twakĩrĩ hihi. Thaa icio kenda cia ũtukũ. Nĩ iria cia rwĩmbo. Nĩ cia rwĩmbo? Okay. Nĩakũgeithia mũno. Arauga kũrĩa no magoti. Matirĩ na ũru. Na by the way nĩ wamenya wa mũciĩ nĩ member wa gũkũ. Gũkũ Eden? Wa mũciĩ is a member. Yes. Etaga wa mũciĩ. Nĩ ũrania tiguo rĩu rĩa video ngĩmenye. Haiya. Wa mũciĩ wa Wanjikũ nĩ member wa gũkũ. In fact ona wa mũciĩ wa Wanjikũ? Na wa mũciĩ wa Kĩnyarĩ? Okay. Rĩu wa mũciĩ ũyũ rĩ egũkũ. Ona ũngĩrora hau nĩ ũkuona namba kena kĩrĩa cigana. Okay. Nĩũkũmuona hau namba kĩ. Yes. Akoeria. Good. Nĩ wageithio nĩ Purity Njoki. Ndagithĩka mũno. Na mũndũ gwĩtwo nĩ Mũracia gũkũ na nĩatũkĩrĩire mũno. Jacqueline Taylor nĩndamuona. Thengiũ mũno Ann Kĩnuthia. Haha na Ann Kĩnuthia na Esther Kĩnuthia. Esther Kĩnuthia no ũmenya? Esther Kĩnuthia. Esther Kĩnuthia rĩ mũtumia wĩho we. Ũthiangĩte we. Ikangĩtie tũmatukũ. Ũthiangĩte thĩ. Ũthirũkangĩte thĩ we. No nĩ ikangĩtie tũmatukũ. Tũmatukũ ndakĩagĩtie. Tũtimatengũraga. Aca. Rĩu koguo makĩrĩ gũkũ. Ndũĩ mũndũ aikĩtie tũmatukũ nĩ kuona kĩrathimo nĩ mũndũ mũrathime. Yes. Haya, nĩ wageithio nĩ Jacqueline Mũkanjerũ. Nĩ ndageithĩka mũno. Nake arĩ o gũkũ. Tumwĩtaga Jacqueline Taylor. Jacqueline Taylor. Yes, wote wako hapa. Karibuni sana. Na akina Miriam Sumta. Na Karen Kandia. Yes. Wangũi Ndũng'ũrecho nake gũkũ. Taito ya rwĩmbo nĩ ĩrĩkũ? Woi mũtingĩra rĩu na ndakonda rwĩkĩra oro rĩu. Mũgũthikĩrĩria mũtikamake. Ndona ũroka atĩrĩrĩ. Barũthi wa thayũ latest. Exactly. Barũthi wa thayũ latest song. Latest song. Nĩwe ĩranyua rĩu. Nĩ ruo hit. Rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo iburi rĩakwa. Nĩ ruo rũratũrĩte. Nĩ wageithio nĩ Irene Goro. Nake mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Yes. Tũmakaribishe thĩinĩ wa mũciĩ ũgwĩtwo Eden Estate. Mũthenya wa Tuesday. Na ndarũthĩrĩria haha andũ aingĩ nĩ member. Ũngĩrora ũguo ũrore Queen, ũrore Gladys, ũrore Lucy. Na nĩkĩĩ Gladys Maina atarĩ araingĩra gũkũ? Heka video atonete. By the way, Gladys Maina he video atonete. Heka na ndĩrenda ndĩmũhe namba ĩ haha tondũ thimũ ĩyo ĩngĩ ndamĩtiga. Ndĩrenda mũke namba-inĩ ĩno ya 0712 8989. Ĩno nĩyo tũkũhũthĩra ũmũthĩ. 0712 8989. Yes. Masevu mũnjũ nyandĩkĩre inbox hi ndĩmũikĩrie ga video kau. Na otogithia na mbere barũthi rĩ. Yes. Otogithia na mbere rĩ. Twĩgũkũ mwena wa Eden Estate, mwena wa Konza. Mwana ndanekĩrwo microphone ĩno rĩ. Hena ka assignment kangĩ kĩa mbere itũ. Na nĩko barũthi agĩthiĩ ũkĩrora mĩtambo ndĩgagĩkorwo ĩna gathĩna ona hanini. Ũmũthĩ nĩwe producer witũ. Rĩu no nginya aikare akĩroraga mĩtambo ũrĩa ĩrathiĩ. Na kwĩ handũ harĩ kinya. Na he handũ hangĩkinya. Ona nĩ kaguthũka ngarora mĩtambo ũrĩa ĩhana. Kaguthũka ngarora mĩtambo ũrĩa ĩhana. Ngacoka. Tondũ ũgĩkorwo nĩ woraria rĩ. Ndũngĩamba kũrenga ũthiĩ. That is it. Nĩ nani ngacoka ngathiĩ ngarora mĩtambo. Ngacoka ngoka. Yes. My co-producer. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ. Ngũkũĩtwo ndakwĩra atĩrĩrĩ. Pauline Kenia arua gũkũ. Ndũĩ ũcio nũ? Do you know who is Pauline Kenia? Huyu haha.
Do you know who is Pauline Keniaru? He, hiyo no nguheire. I can explain. Explain. Pauline Keniaru using 20 words is our #1 brand ambassador uria twe nake kuria bururi wa US. Yes. Ona wigwo tukia kabisa ni twibangite. Ni twibangite? Yes. Na agacoka aka make sure na assistant brand ambassador. Yes. No the make kuria Seattle. Yes. Assistant brand ambassador ni omwe. Ha, acio mathingi mumenya. Ni tinie maini. Ni. Azo tugokeretie kiroko. Acio mekora mana wa Seattle. Yes. Mageithike muno muno makiria. Yes. Na ni ndaruthiriria list ino yothe ihaha. Abatige. We have another brand ambassador. Yes. No muna yani muno. Kentucky. Bas. Eure ni tinie ndauga. Audio kana guku. Ni tinie ndauga. Wa Kentucky kugu no menya mundu muna yani muno. Wa muyu nungi njarigaga. Wa muyu kirigo. Na turatiga ingira ku. Ni aratwikire the second brand ambassador. Pauline ingirite guku. Pauline? Of course. Ingirite. Of course. Turi ndaruthiririe namba nene haha. Yes. Gladys ni muingiru, McCormick. Gladys maina ndire sure kana ingirite guku. Yes. Umanya ni final touches. No menya no nginya ruso wa maitha ona ke no memba guku. Riu ni twambiriirie countdown. Yes. Tutiramwira iha no ni twambiriirie countdown. To ni gutire haturatiriha kundu guku. Na njokirie murata wakwa ngatho witagwo Ngai uria turaneire iyo etagwo atia etagwo neire igiri etagwo riri ndirakurura orori I have the system abui ni ndimui abui ni wakuria moro na kenya renda kigima ucio aretagwo riri an etagwo ni uyu Madam Kiboko. Yes. Nitheka muno makiria ni arahuririe ici igere tareke ndimwire andu aitu nahega video ngumuikiria ro riu ni ndaheana namba ni ndaheana namba iyo hau 0712 89889 no mundu mutikaje ni ya 008008 na bisho ni cia mitandao njariria ineno tondu yo ni ndariganirwo ngari-ini ndirenda munjaririe neno nguikiria ga video producer ga video ge kuria ke haria uguo ni karegererio riu ri ngambe yo wariganirwo haria ngari-ini na ni andu aya moiri ona we namba tabote tutingi tumanegirwo no igirwo by the way. Yes. Koguo maikare haha metereire eni ndireciria riri wekase aye abande ni akomire toro kuja kimia pale hivi nisa kile timu ya Farodhi yetu yes unaona hapa ndaka mbili tu no ntaika ile okay ndio mutalie kile reda helele na kikaba osa zimo ibau galine na ibau kando na mnakere sabi ya kugia nini sabi ni wena sabi kana akinya kwa shakari ba ukikana kama ukana sio thairio kula aya na mbere ngumaikiria nayo ri ni ya 0798 ire mamenyerete yes koguo just tell me hi nguikiria ga video ga bata muno koria kurahanika uko kwanza city thini as we speak nigetha ukigura riu ugie na motivation ya haria maundu makinyite tundu ni wega ugika kaundu geka kaundu na riri na haria maundu makinyite nigetha mundu wothe ugurite nginya wa muciira no wa muciira ke ngwire wa muciira tuona nake twari story ndamwira mundu witu to ndana murehe okonza ndamwira mundu witu riu haha ona borwa mi kuria kungi guothe uragura mbaguke ona miti ni ikiri uria by the way ino kuringana uria kurite ri mwana within 3 months na riko kamera ni ahota kuoya muti ucio na riu mwana within 3 months uyu muti aho uyu yes within 3 months ri igakorwo hana kindu kingi no tumihandite guku guothe uthikorwo tena muti that is it yes koguo ri kaba gukwira mamundu witu ino ni dhahabu tuhingiire haha ni dhahabu tuhingiire haha na dhahabu ino mundu kuhota kumitaukwo ni agakena wanyita horo ucio ati dhahabu ino mundu kuhota kumitaukwo ni agakena dhahabu ino haha ihutanetie na Konza International Techno City
muciĩ ndĩrona ndĩ harĩa wĩ thĩinĩ ũrĩa harĩa wona harĩa ũguo. Yes. Na ũndũ ũmwe niĩ ngũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ twona korwo na tũrĩ arata andũ aingĩ me haha maratwĩrorera, nĩ andũ mahotaga gũtũkinyĩra one on one, na rĩmwe nĩ tũrathiĩ tũgathiĩ nginya individually. Kera mũndũ atĩrĩrĩ, ta rĩu ũcio ndahũrire akĩoya igĩrĩ ndagĩrĩire mũthiĩ individually, ona ndoĩ project ĩno ĩkũ, no kwa bahati nĩ arakoretwo kakuona Dominion tondũ arĩ ũmwe wa Dominion. Kwa bahati njega. Koguo rĩrĩa ndamwĩrire nĩ rũgiri-inĩ rũrũ rwa Konza rĩu ĩno nĩ ĩhutĩtie rĩ, no kũigĩra igĩrĩ. Na in fact nĩ ũkũrika twarĩ na ndamwĩrire na agĩtũma mbeca tũrĩ o hau. Rĩu koguo rĩ, ĩno nĩ thahabu ĩha Nina. Nina. Wena Regina David tigana ina gĩikamba gĩakwa. Nĩ mũndũ kwaria nake nĩ rĩrĩ. He mũndũ wetwo Karen Kadia. Mungu nibariki. Hata mimi niwe members. Hata mimi nisiwe na shukua tu watu wakitajwa majina. Rĩu taru Karen ndio na mũndũ wĩna wendi. Karen, tukitoka hapa unigie inbox tuongee naye one on one. Rĩu nĩ mũndũ wĩna wendi. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna no kũihoera kĩnene acoka by the way already. Wow. Tondũ no kwa hikĩrĩma kĩrĩa areciria nĩ kĩnene rĩ. No kwa no arie na ithuĩ kĩrĩma kĩu kĩhũthĩ. Atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ maha. Rĩu mũndũ ũngĩkorwo atĩ ena project aratwarithia ka Dominion ndarĩkĩtie rĩ, kana aka Atlanta ndarĩkĩtie rĩ, kana kũrĩa Bethlehem City rĩ, tũtangĩkĩmũgiria kuoya gũkũ. Tũtirĩ mũndũ tũngĩhingĩrĩria. Akĩrĩ ũgũcira tũgũcira nake. Ndoke inbox tũcire. Na taito cia gũkũ marikana ciĩ tayarĩ. Taito cia gũkũ ciĩ wabici. Ici nĩ transfer tũrekĩra mũndũ. Ciothe. Cia wabici. Ũkĩrĩkia ũguo transfer mara moja kap. Yes. Mũndũ gwĩtwo Nina rĩ, nake ageithĩke mũno, na Nina ndarĩ araingĩra gũkũ. Nĩ kwĩra Nina no tũima mĩtambo-inĩ. Mũtengũra. Ndarĩ aroima, ndarĩ araingĩra gũkũ. Na Nina kũrũ wamenya mama nĩkĩ kĩ haha thutha witũ. Wa maka. We iguĩra tha. Ta gũrĩa tebarũthi. Ta rĩu mũndũ angiuga atĩrĩrĩ, praise God, brother Goja. Praise God, brother Maina and Mr. Isaac. Umwe etwo brother, no umwe etwo Mr. Lee. Tofauti nĩ ũcio wetwo brother Lee ena ministry thĩinĩ wake. Nĩ minister, nta minister Maina. Ũyũ wetwo Mr. Mr. Lee nĩ mũhũri biacara. Really, rĩu no difference. No difference. But andũ a mũrika waku no magwĩte brother. Tondũ na mũndũ uga atĩrĩ at praise God, brother Isaac and Mr. Maina. No mũreta brother rĩu inyuĩ. Atĩrĩ no nambia kũina. Nina. Ikĩndo nambia kũina. Ona kobe-inĩ ndĩta brother Barothi. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgoka gwitũ kanitha one of these days. Ngũgwĩta tũthiĩ kanitha-inĩ. Na no ngacoka njĩra evangelist. Ũgakorwo watia na kĩrĩa na mũndũ harĩa igũrũ wa media. Barothi okĩra ndauga Barothi ũgoma njuge weke wimbo. Aca rĩu kĩrĩa ndĩkarĩ tũrĩthiaga tũrĩerĩ na mĩrĩmwe haki. Tondũ ngĩthikĩrĩria ũrĩa tũtwistĩte rwĩmbo rũu version ya ruo rĩ, it is very sweet. Nĩ rwĩmbo rwa kũmũtiga mwĩrungu rwa metha. Ujasikiza hiyo song? Ile tu ũranjĩra haha niĩ ndĩratiĩte wanjĩra atĩrĩrĩ. Nona version ĩrĩa tũmahete nĩ version ĩgũgũtiga rungu rwa metha. No wĩkore ũkĩrĩra. Rwĩmbo rũu ũĩ. Kĩu reke ngwĩre kĩheo to kĩheo. Okay. Kũina to kũina. Good. Rĩu rĩ? Yes. Ona magi. Koguo rũci rĩ? Yes. Tũmwĩre haha hena project. Project ĩno ĩrendio 2 million. Yes. Cash arĩ hena mĩeri 3. Na 2.1 million deposit ya 300 arĩ hena mĩeri 6 icio ingĩ. Wanyita ũhoro ũcio? Na angĩkorwo ena project ingĩ ya Marilandi. Ndagetigĩre oke inbox tũbangane. Sure. Ati angĩkorwo ena kĩ? Ena any other project. Any other project ya Marilandi. Na nĩ araiguithĩka biũ ndekwenda kũrwo nĩ haha. Nĩ oke inbox twaranĩrie. Yes. Nĩtwendaga kwaria na inyuĩ. Ona ĩkorwo nĩ ũraigua biũ na nĩ ũrenda kwaria na niĩ kana na Mr. Maina. Ũka inbox nĩ ũraigua ndũrenda project ĩno kũhetũke. Good. Tugaga atĩrĩrĩ. Ndikanona andũ arĩa maumagĩra magathiĩ kũgeithia president akona rĩu andũ aya rĩ thiĩ gũtũra itarĩithia president. Andũ aya angĩ matirani understand. Ũkagũrũka. Ũkayumĩria.
ukagera uguo security kamwira no na wagirio kumuona record-ini no andikwo no maita maingĩ rĩ nĩ ũkoraga kamwira security kinyaho nĩ akorwo nyamugeithia ni andu matoi maundu maya mwenda kwihika ihenya piu te gwithithia kahora na ko risk ura risk ona biacara-ini ndũriskaga kahora uigagĩrĩra mbeca nyingĩ hiũha akorwo akũgeithia ũtaneherio nĩ matingĩkweheria guoko-inĩ gwake anyita waracio ngwendaga kuga atia no ũkorwo ma wĩna wendi wa kũgũra na biũ weka mĩbango ya kurona haha nĩ gathiri ũtigĩte haha hena ndwĩrehe inbox twaranĩrie ũnjire barothi ta njĩra atĩrĩ ndĩrenda mũndeithie haha rĩ harathiĩ atia mũroiga atĩ cash nĩ mĩeri 3 ĩngĩongerera mĩeri 3 na wiki cash nĩ example ndĩraheana ta ũkĩrĩkia that is it tũkũherio cash ĩyo no cash that is it koguo rĩ ndaheana ita example ya atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wĩna wendi tatiga kĩndũ ta gĩkĩ prime a very serious mũndũ wothe investor serious ndatiga kĩndũ ta gĩkĩ prime kiria wikaga ni kuhorithanagia mathabu ugacoka ukahura thimu ukaria na Mr. Maina na ukaria na Barothi in fact tia gutuoyaga ta turi endia tuyage ita brothers cianyu because we are now friends we are now family come we talk twaranirie by the way no korwo atiriri urometie ngoro ta birauni tondu weka mathabu he handu ina 200,000 na deposit ni 3 ukona igana rwingi no wonire na wiki 2 ukarigwa atiri riu ma ni mekunjitikiria you get my point tokoro muthi wina igana roiga ngai Mr. Maida ndihagwo mweri 10 no ndina igana ri haha ai na munjetererithie meri nginya mweri 10 nyambe ne ana igana riu ngahingia deposit yakwa wega mweri 10 nona ucio ni mundu wina wendi koguo ni tuguguthikiriria na tutigũgũtigithia buroti good rĩu Barothi rĩ o tũgĩthiĩ na mbere ũguo rĩ ta mahe namba ĩ tondũ he version ĩngĩ ndĩrenda tũthiĩ nayo rĩu ndĩrenda gũkorwo tũigĩre session ya rĩrĩ rĩu nĩ igũkorwo ndĩ host rĩu nĩ igũkorwo ngĩkũria ciũria nawe ũgĩcokia na maririkane hega video ndagĩrĩrwo thimũ ndĩmatũmĩre o mũthĩ thimũ yagĩrwo haha oro rĩu ona ngwĩciria mũgĩri rĩ njirokite neroka koguo ri mundu ni okay inbox yako ya 0798008008 ajetie mafu na ajetie ka video unaona ka video ka wakona ama ukugura haya mwiroreri wa Barothi wa Thayũ TV handu hothe uri ndĩrenda gũkaribisha thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ twaingĩra na nĩ kĩbindi kĩega mũno niĩ na niĩ ngũkorwo ndĩ host wanyu rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Maina wa Maryland nĩngũbundithia ndĩrebundithia by the way rĩu pinches kana ate we aka pinches ni jina ya mtaa haina shida rĩu rĩtwa mũndũ hete kũhũthĩra no wa maitha ucio na kuinesta nyatigĩtie ikero atiriri nyatigĩte na 68 na yareke nguire mũthenya mwacha na kuinesta ũguo rĩu rĩ athikĩria no tiga gũkũnyigiria maũndũ-inĩ macio tondũ arĩrĩ ndatuĩka serious rĩu haha rĩu ngũnyonia andũ atĩa ndingĩ-host mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV karibu sana thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ ndereba waku thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ nake mwĩroreri waku haha ndereba ũgatũkorwo nake na mbere etagwo Isaac Karanja geithia mwĩroreri yarega no wĩtũkuĩte no handũ kauge ndereba uga nĩ ngũgũtereba nĩ niĩ ngũgũtereba kĩbindi gĩkĩ twaingĩra nake ũrĩa tũgũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ studio itũ etagwo Barothi wa Thayũ kana Isaac Karanja Ng'ang'a karibu sana geithĩka mwĩroreri ndakugeithia muno mĩarahũko ĩno na rũcinĩ rũrũ kũrĩ we ũrokĩra ta wa Kentucky rĩu na niĩ ndĩ gũkũ ũmũthĩ ndĩ ta mũgeni wanyu na nĩ twakena nĩ gũkuona mũno na twakena nginya nĩ kuona ũrĩa wagĩũka na wagĩtũrehera ndeto njega ta tũrĩa twĩ kahinda-inĩ gaka ndagĩka-inĩ ĩno ũratuona mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV twĩ thĩinĩ wa project so far ya prime ndionete kĩndũ kĩngĩ prime in this country as we speak tondu tukiaria uhoro wigie the Africa Silicon Savannah Africa Silicon Savannah kana Konza International Techno City iyo ndio project iria thaici iragwetwo na njira nene muno makiria ino ndio project maitho mothe mathi marorete iguru
na ino niyo project area investors aria ingi tungiuga international investors maikitie ritho kuona makaigirira kindu na irakura na ihenya otore kwa hotekeka na rikoguo ithuĩ twĩ hũgũrũrũ-inĩ kana rũgiri-inĩ rwa project ĩyo ĩrĩa nĩ project ya ĩka 5,000 ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ na phase 1 na iria ingĩ ciothe na phase 1 ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩkĩte by 2028-2029 ĩgũkorwo ĩrĩkĩtie gwakwo. O ũgĩthiaga na mbere na gũtũtarĩria nĩ ngwenda wĩre mwĩroreri haha tũrĩ rĩ twĩkũ kumana kana ũmahe direction ya kuma Nairobi rĩ gũkinya gũkũ mwena wa Konza rĩ mũndũ ũkaga atĩa? Wona wauma Nairobi ũkũingĩra expressway atindo gĩ pressure na majamu matarĩ na kĩrĩa ingĩra expressway ukaumĩrĩra Mulolongo woimĩra Mulolongo Kenya Mbegurenge kwĩna andũ aingĩ mũno maratũrĩra matoya expressway kana Thika Road kana njĩra ya Ngong'u kana ya Ranganta expressway bara ĩrĩkũ? Mombasa Road. Good. Koguo no toro ngĩingĩra expressway kana ũtũitũre kũgera ĩrĩkũ gũkũgera thĩ wanyita ũhoro ũcio ũkĩharũrũkĩte umĩrĩre Mulolongo wikũrũke ndũkaingĩra na Gĩtengera woima Mulolongo waiharũrũka hanini rĩ barabara Gĩtengera ndĩkĩrĩ rungu ikũrũka ndũkaingĩre Gĩtengera hetũka Athi River Machakos Junction wakinya Konza. Good. Nĩ wakinya Konza rĩ harĩa Konza International Techno City yambĩrĩirie hena bara ĩtwaranĩte na rũgiri rwa Konza City ĩgathiĩ gacoke kĩiyũna ũguo ona ĩthiĩte ũguo ĩkahũra kona ũguo nĩwona haha ũrahũrĩra kona ũguo rũgiri-inĩ rũrũ ũguo hena signboard ya Mariradi haha na bara ingĩra wĩgiritanĩtie na rũgiri rũu ũkagũthĩte gĩtiti. Haya ndĩna kĩũria kĩngĩ nyũmba mwĩroreri ngwenda gũkũria kĩũria gĩa Konza City ĩ thĩinĩ wa kaunti ĩrĩkũ? Konza City rĩ ĩhutĩtie kaunti 3 kana ĩ thĩinĩ wa kaunti 3 namely Kajiado, Makueni na kũndũ gũgwĩtwo Machakos. Na nĩ wega koguo ĩga kona-inĩ ga kaunti icio ciothe. Na nĩ wega ũmere governor wa Kajiado etagwo atĩa? Akorwo mũĩ? Yes, very good. Governor wa Kajiado etagwo Ole Lenku. Haya nake wa Machakos etagwo? Governor wa Machakos etagwo rĩrĩ orera etagwo nĩ mũtumia Wavinya Ndeti. Thank you so much. Nake wa Makueni etagwo atĩa? Governor wa Makueni etagwo mwanake ũratigĩirwo gĩturwa nĩ ithe etagwo orera ũguo etagwo wa Mĩrũthi etagwo rĩrĩ etagwo mũtindirikanie Mũtura Kilonzo Junior. Thank you so much. Ngoragwo ndĩ mũgĩ by the way. Wĩ mũgĩ biũ? Nĩ ndagire thirikari-inĩ. Ndĩrenda gũtesti ũgĩ waku ũrĩa ũkinyĩte. Haya twambĩrĩrie na kaunti ya Kajiado wauga gavana etagwo Ole Lenku. Nake seneta wa Kajiado etagwo atĩa? Okay, nĩ mũgũnda tũrendia kaĩ gũcenjirie show. Haya seneta wa Makueni etagwo atĩa? Mbũri ũhoro wa iturwo. Seneta wa Machakos etagwo atĩa? Haya mũthikĩrĩria hau nĩ tũmaikare kariu ũguo na kwĩkũnjũria wodi ĩno nĩ ĩrĩkũ? Na nĩwauga wega mũno twĩ thĩinĩ wa kaunti ici nĩ kaunti 3. Rĩu rĩ atĩ nĩkona Mwakenja. Haya rĩu kaunti ici 3 rĩ nĩcio cirigicĩirie Konza. Ciarigicĩria Konza rĩ rĩu tũtarĩrie na njĩra hũthũ twĩre atĩrĩrĩ Konza rĩ Konza nĩ kĩ? Konza nĩ kĩ nĩgetha andũ mambie understand Konza rĩ nĩ kĩ? Konza rĩ is a government project na ũngĩrora ona thĩinĩ wa page icio ĩkorwo yandĩkĩtwo government organization. Ĩno gĩkĩ nĩ kĩoneki gĩacorirwo na gĩgĩikarĩrwo thĩ nĩ anyiti itemi na akũria na endi bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mĩaka-inĩ ya 2010 hĩndĩ ĩrĩa mũthuri mũtigaire Mwai wa Kibaki former president aikarire thĩ na timu ĩrĩa yaciraga ũhoro wĩgiĩ kĩoneki gĩa Vision 2030. Na koguo project ĩno thĩinĩ wa maũndũ marĩa macirirwo megiĩ 2030 kana kĩoneki-inĩ gĩa 2030 nĩ mohoro wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri ũyũ wa gĩteknolojia. Wanyita koguo hĩndĩ ya raici tũraria ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence macio nĩmo maũndũ marĩa matangĩonirio hĩndĩ ĩyo marĩa maragĩrĩrio magoka hĩndĩ ya Vision 2030. Na nĩndacokera rĩngĩ atĩ kĩoneki gĩkĩ gĩa thugundwo hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu nĩ hĩndĩ kĩrathiĩ na mbere na gũkinyanĩra nĩ tondũ by Vision 2030 by mwaka-inĩ wa 2030 gĩkinya nĩ kuga kĩoneki kĩu gĩgakorwo rĩu kiumĩrĩte andũ-inĩ na magĩkĩonaga gĩtigakorwo gĩkĩoneki-inĩ mo gĩgakorwo gĩgĩkinyanĩrie.
Leke ngoria njũrie kĩũria kĩ haha nĩ ũndũ wa mwĩrori. Andũ aingĩ nĩ maiguĩte ũhoro wa Konza City, Konza Technopolis, maũndũ macio mothe. Nĩ ũndũ ũgakorwo gũkaya nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Konza International Techno City ĩrĩa ĩra-designwo nĩ andũ metagwo Technopolis. Na of course designers acio nĩ aingĩ, amwe ao namba ya designers arĩa megũka aingĩ nĩ nja wa bũrũri, mwene Israel, arĩa angĩ mabũrũri ta China na kũrĩa kũngĩ, because it's a combination. Konza ĩno tũraria ũhoro wa tũu nĩyo ĩno tũrigainie nayo haha. Nĩ project ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na as we speak harĩa tũkinyĩte, part ya maũndũ marĩa tugaga atĩ mabataire gwĩkwo thĩinĩ wa underground. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ phase 1. Infrastructure. Yes. Nĩyo maita maingĩ koragwo ĩ underground. Ũhoro wĩgiĩ mabarabara, ũhoro wĩgiĩ cabling, ũhoro wĩgiĩ sewer, ũhoro wĩgiĩ data, maũndũ macio mothe as we speak nĩ marĩku thĩinĩ wa phase 1. Okay. Na mĩako ĩkambĩrĩria kwambata. Mwaka wa mbere nĩrĩa twĩtaga the face of Konza. Yes. Mwaka ũrĩa andũ mamenyerete kuona ũrĩa ũgwetanagio na Konza. Yes. Tũkoima hau magathondeka ĩtagwo government's one stop shop. Mwaka-inĩ ũcio rĩ ũngĩrora thĩ hena kanyamũ kahana ta KICC, kanyamũ gakoragwo kaigĩtwo harĩa KICC kahana ũguo, ĩyo nĩyo one stop shop. Nyamũ nene mũno mũno makĩria. Thĩinĩ wa mwaka ũcio wa Konza nĩguo hostete Open University of Kenya, ĩrĩa yarugũrithio nĩ mũgathe William Ruto, president, ĩgĩcoka kĩheo chancellor Mwangi wa Equity. Are we together? The CEO. Kuma hau rĩ data center nĩ ndĩku. Data center nĩ njĩra gũkũ nĩ tũketũka harĩa nĩ ndĩku. So far mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, among them water retreat center nĩ ndĩku. I mean water treatment center, sorry. Yes. Haya, mĩako ĩrĩa thaa ici ĩrathiĩ na mbere, among them nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo KAIST University, ĩrĩa thĩinĩ wa video no ngũtũmĩra andũ rĩ ndĩkĩrĩ hau. Thĩinĩ wa video no ngũtũmĩra andũ nĩngũmaikĩria. Nĩ ta ĩno. Very good. Nĩ ta ĩno video ĩyo. Ona ndĩreciria atĩrĩrĩ. Weci tarĩ yo. Nĩyo ĩno. Ĩthĩtie ĩno producer. Nĩyo yo. Nĩyo. Reke ngũikĩrie. Good. Yes. Nĩ mamĩgucirie nĩyo yo. Okay. Haya, rĩu rĩ KAIST University, among the fastest buildings iria irakwo kũu thĩinĩ. The very first buildings iria irakwo thaa ici. Ĩrĩa ĩngĩ irakwo thaa ici nĩ nyamũ ĩtagwo command center. Yes. Command center rĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhost borithi, thima mwaki, nyamũ ta icio. Nĩ wanyita cirĩ hostagĩrwo kũndũ kũmwe. Kwĩna apartments ndĩku gũkũ thĩinĩ. Gũkũ thĩinĩ. Yes. Among other things iria irathondekerwo kũrĩa thĩinĩ wa Konza International Techno City. Good. Mũrori witũ tũgĩthiĩ na mbere nwega baruthi atũkũhe namba ya thimũ nĩgetha ũngĩenda gwĩtia map no wĩtie. Tũgĩthiĩ na mbere. Akĩbanga nĩ ũndũ wa video ekwendaga gũikĩria nĩgetha gũikĩrie ũthiĩ na mbere na kwĩrorera nĩgetha tũingĩre rĩu phase 2. Ikereka rĩa kerĩ. Phase 2 nĩ ya mĩgũnda. Niĩ mũtabania Ndohetetie nĩ mũtabania. Ũrametabania. Niĩ mũtabania wa cũrũ ĩno ndetwo Maina wa Marirad, nake mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ aretwo baruthi wa thayũ, ũrĩa tũtwarĩte wega mũno na agakorwo tũcokeria ciũria ciothe iria mũgĩkorwo mwĩ nacio, mũgĩkorwo iria mũkoretwo mũkĩũria ciĩgainie na ũhoro wa Konza, na nĩgetha agĩgũtũmĩra mapu ĩyo tũgũcoka tũkĩige ikereka rĩa kerĩ nĩgetha atwĩre makĩria, atwĩre maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ mwena wa Konza. Ũrĩa tũtũmire thimũ rĩ? Yes. Ndũgakĩigua ũkĩmaka. Anyway, thank you mũno makĩria nĩ Moras. Elizabeth Wachir, thank you. Gwĩkĩrie no? Thimũ ĩrĩa ingĩmaikĩria nayo nĩ ĩrĩa yũkĩte. Nĩ ĩrĩa yũkĩte, sawa, nĩ ĩragĩũka. Koguo ga video ge tayari. Na reke ngwĩre ga video kau wakerorera. We love gĩkĩ kĩrigainie na Konza International Techno City. Ndamekĩrĩre kĩrĩa next ũkũnjũria twĩha. Yes. Rĩu rĩ ona ngũcia we ũkĩrĩ mũndũ mwega tondũ no ndaigua nĩ ũramenya nginya kĩũria kĩrĩa ũkwenda gũkũria. Tondũ ũkwenda gũkĩra atĩrĩrĩ, twĩ gũkũ thĩinĩ wa Eden Estate. Na no nyende ũtarĩrie mwĩroreri ũmwĩre Eden Estate rĩ na harĩa Konza rĩ cinyitanĩte atĩa kana cihana atĩa? Rĩu rĩ kĩũria kĩu gĩaku nĩ kĩhũthũ mũno na ngũgĩcokia na anja igĩrĩ. Anja ya mbere,
tutire nja wa Konza ita twi thiini wa Konza City tondu gutire city irigagirwo na rugiri ino irigitwo nigetha yako koguo yarikia kuirigwo ri yarikia gwakwo ri ni kairigurwo tugakorwo thiini wa Konza International Techno City tondu Konza International Techno City ungithikiriria meario ya CEO ariria kiuga atiriri mena interest na kindu giothe kinja wa Konza City within 10 km radius ithwe tuhutanitio guo na rugiri rwa Konza koguo tukiaria horo wa 10 km radius ri ithwe tu 0 km radius 0 km radius kuma rugiri rwa Konza koguo tutingitwo neighbor ni aria magakorwo mariganitie na ithwi mwena uria ungi wa thutha riu athire rugiri rwa herio ri ithwe twi thiini koguo riu aria tugakorwo marigania ithwe tu kuga atiriri mweko muriganitie na mundu nyumba ri mundu saidi mo ruthingo rwa gatagati ri ona rugiri mamorwo ni mbura ri mugikiraga horo imwe muri inyuothe koguo nyumba ni imwe koguo nda kuga ati aria turigainie nao nio tugita neighbor a Konza City koguo rugiri rwa between Eden na Konza rungieherio inyuothe mweko mwe guku Konza thiini twi family imwe Konza giko Eden by the way na Eden ni giko in fact no matukanirwo muno tu mangigera gwito koguo nda kuga ati Eden ni giko ACT room ya Konza that is it Muroi ndendo nyite bicho wega oguo na mbere gutario ni faru na nigetha umenye atiriri niki ungiaka thiini wa sitting room na wake apartment hostage andu aria marikoma no menye this is a high end apartment this is a high end apartment ihana ta ikuria kirima ebe faru thiri Ernest tiri mundu no arithia ngurwe angikorwo atete mbao na agateithia andu itura riri mbao tondu he mundu ngikiuga atiriri 50 by 100 ri ino no njake ciugo 200 ndeithie ngurwe 200 ona ti oru ti oru angikongo Murang'a no ti gukonza tondu niki Ernest ngikwo wabera kuiga ngurwe gukwa uko ahuthitie kiona kigia Vision 2030 ni kunyarara ni kunyarara kiona kigia mwaka wa 2023 koguo guku ri undu wa mbere kwina Open University of Kenya wanyita koguo na uke wambiririe kakwetu gaku ha hostels wanyita wake hostels ici cirakwa cia kiriu no irihie goro tondu aruta aria maroka guko ti ahotu ni andu mangihota ku afford nayo mikawa ngenda gwaka watua gwaka mukawa guku ri ukawa no ake Benrose guku ona tiga riu Benrose guku andu kagerie gwaka he mukawa ko kuria kiria-ini itagwo riri ende awonete na nyuki na Nyiri wita watia mukawa very common wina nyuki we Nyiri we kiria-ini we Kangema diregete kiria-ini riu ri ndunguka gwaka mukawa ta Benrose guku Benrose tira twarana guku no akire wa uke warie na Hyatt Regency uke wake branch yao haha woe Kempinski Konza City branch you get my point yani urenda kuga ati kire indo iria cingiakwo guku ri ni indo prime turario horo wa taru icio ciothe ndagweta ciina guku city turario horo wa international city ona no haria tha ici ndiracimboro nicio cia hakuhi na Nairobi City turario horo wa international techno ni ndarora ri nona ma organization ma manene wonaga mako mari the group organizations UN ni hoita ko kugweta but those no nginya makona group organizations ndreciria guku ri tari kuo mwisho wa maundu tareke ngumakie itanya ria expressway ni thie nginya Mombasa no handu twicio no nginya yambe kinye haha Konza City riu imagine mwikirwo express extend kuma haria Mlolongo yuke nginya ha Konza City seconds ni ukinyire tondu gutire jamu uroko harurukite wanyita horo cio ndanyita wega number 2 ngiario horo wa tugiritanĩtie rugiriri uguo nĩ ta kuga atiriri no wake kindu gitagwo atiriri apartment na apartment iria gwakari ni apartment iria cikoragwo na lift get my point na lift iyo o mundu ena kadi ya floor yake wanyita exactly ndanyita point yaku ni atiriri tondu ni umagarite nja wa bururi ri
ni urona lift cia kuria wari kuria thia itihara cia guku tariu ndo kuria ndaikaraga kuria Double Tree by Hilton. Yes. Tu ngiokire gucera kuria ndiraikara oro uguo ta njiri kuria Vietnam. Yes. Yes. No harukire thina kandi yakwa ngwambatie. Thina ni ati he mundu aumira na kandi akiingiria mundu akira mundu kuma mundu atindia githiruka lift dio yike ini aigeta lift na kandi igakuiguka Ruri, natutitana mbere wega na ni wega muno ni tondu gukorwo gitariria andu aya uhoro wa gukonza na ni njui ni marathi na mbere na kunyita ndeto cio ramahe ni kwenda matario mere atiriri kana ongemahe advice iriku mundu hihi wonire tukiambiriria kwendia Eden ona ndagikaro no aratwirorera na no aguthi na mbere na gutwirorera na mbeca cie bengi na ena wendi no ndari araigithia thiini wa Eden. Wow, riu ri mundu wonire tukiambiriria Eden na mbeca irio bengi ahorerete oro uguo tareke ndimwire andu aitu gutonga ti kuiga mbia bengi, gutonga ti mbeca gutonga ti mbeca bengi nayo ni quote mwauno nginya mwandike handu yauma from Faruthi wa Thayo gutonga ti mbeca ci bengi ni tondu hindi turari uhoro wigie mundu mutongu, a rich person na a wealthy person, acio nyarire tofauti. They are two different people. Mundu rich, it is being rich tondu urarora kimbeca ukona sitagwo 7 figures you what yes account number amiroro guo yes no he mundu wealthy ri andu aingi thiini wa thi aria wiguaga tongu muno, even the top 10 or top 100 thiini wa thi, they are wealthy. They have serious investment ciramarehera mbeca on a daily basis, so they have highly invested. Na investment iria mekite nene ya mbere ni atiri ona kwira gwa Faruthi andu aria tongu muno thiini wa thi ri ni ma investete na kindu gitagwo real estate. Yes. Na tukeri horo wa real estate ri turaria kuma tiri guthi wambatite na ku iguru itonga nene ngo Kenya cigithitie na tiri. Yes. Ratukire na haria uthiru ndukaingire ndumbo-ini uhana turathie na Waithaka. Yes. He gitonga kinene muno kigithitie na ma apartment hau koguo turaria uhoro wa tiri wageria ungiacoka haria riu ri mundu ni unioke inbox ajitie ga video kau nigetha ndimwikirie. So just come on my inbox ujitie ga video kau nigetha ngwikirie tu thimu iria ngwikagiria nayo ni yoka. No mbere ya ngwikirie kende kiure ngugaga gwega atiriri ndukaige mbeca bengi ati wicirie wi mutongu hitha ciri tariu reke ngwire nona migunda ino rona haha to uka tukiranagia na muthuri uyu atiriri ajage mugunda no wa mundu umwe o mugunda kwa wa mundu umwe by the way awalimba ngamwira atiriri mundu uyu ri ni muge muno tondu ni haha ni kiki haha tona nje arahoro thimu akera gwatiriri nona hau ugu mugunda-ini waku hena andu marokire mariga estate ine nirako hau wi angikimenya investment iria he igithitio ni andu internationally nigumakange maka tondu kionaki gitu ri ni tukiaria uhoro wa International Techno City na Eden igithitio international. By the way this is an international project. Kutiri ro kwanza mago tuiguithia ati ni international itu ti international. Ona no moke gutwira maundu magitu mere atiriri ona aguria guku ri ni international matutari yako tukamerona thikiriria kai hau tumutariria gwitu nia na ningi undu ukibaruthi ukenagia muno atiriri ni wona tukiuga ati Eden is an international estate by the way it's an international estate kundo kwina ndagitari we US kwina pilot we Kentucky that is it kwina engineer we Germany exactly kwina architecture we Korea Yugoslavia kwina wakiri ndagitari mundu wa immigration thingima mego ku by the way ibaithe no miandu cio magicokaniririo haha mari yothe oguo ri gutuike matene magia na nyumba 10 marenda ku develop estate ino yao ri andu acio nga maundu maria mangika haha wega ni maundu manene we megukana riri international thinking, international mind. Koguo meguka gwika maundu maria marona kuria na koguo ri makimenyaga menja wa an international techno city then ni maramenya maradeal na koguo kiria maraigirira kiratwarana na aria maigithitie guko thiini na takejeria andu aya ni uramenya hiwe ugurite broti nduramenya muriganitie nau. That is it. No ko broti yaku ni namba 5 no ndu namba 3 na namba 4 ri nea
no kwihindi goka no nani mutikahuthie by the way tu ndi guku I'm an international product akirwo ndira mera atiriri no ndo akimenya no wikwa uri ndira baruthi yes na baruthi urona haha ni arainire no weka atiriri na ica ikuhi ni eguthie ruraya go perform na ngithi go perform ndirathie ngeragiriria customer ciakwa cia diaspora I'm trying to link the whole thing yes investment way yes wanyita ni ukagwa ri dancer Kogwari tarekeni mwiri andu itu this project you cannot assume this project ndungihota kumi assume when you are next to an international techno city nginya meciria maku megi investment ni macenjagia na nikio nie mundu araja baruthi no njaka kamuci yakwa guikara mwe woi ha abe weterere abe hore oro uguo tutingiaka Kaisi University guku thiini ucoke ukawaka muci waku wa guikara hindi iri arutu acio othe marabatara handu marikomaga na haha ni maramenya ni hakuguo kumarihia ucoke ukawake bungaru ugakirwo nyumba ya ngoroba 30 that is it andu maritwara kumaringaringaga unaweza tuzia that is it ona isi uri uthio ukagurwo kanyumba gakaringo magaka mall ugutura uringaringagirwo wehere by the way let me tell you na no amera wega muno mundu uragura Eden ni ndihithaga mundu mbere ucio wecirie kirio gwaka ri thingi twice ngwiraga ma wecirie ringi na gucio ni marambia kuona mbica ya riri ya kira turari uhoro wake riu mwirori witu no tuthiete na mbere na interview itu na ni tuthiete wega muno nego nenda ni uri ndiaikiria kiria ni metirie ngoria metitie guku ona ndi maikirie muno ngikara ikiria no eke maikirie meriri ona mundu ona ci meriri saba kende maikirie ingiyuka wona na maita meriri no sawa umenye wi murathime ona he mundu murata witu mwe muno ungenagia grades wa maina ranjira atiriri tu jikiri jikagiria ona ya by the way be our good ambassador wona to guikeria ri ta ikeria andu acio ngi ureke andu mamenya cause akira thia na mbere na maundu macio kuona hau uguo ti mara mera go proposed ni maundu mara meko me ground ndake no ni wega mwirori wa Baruthi wa Thau TV no tuthiete wega ngakuriganwo ati niwe hostie no tuthiete wega ni mutabania nake mugani tu ni Baruthi wa Thayu ndirauga guo tondu nyathi na mbere na guikeria nduka video kare kugete nyarathi na mbere na kumaikiria ona ni no ngumaikiria koguo no muko mukiona na nigetha andu mambie kumenyana riri maundu mara marathie na mbere guku mwena wa Konza na nitwamwira Konza igitirio ni kaunti 3 na no nduike mutangathi ni urageria aga no nduike we thima riu nona uguo kiri ureka ni urecokera thima riri nona uguo ndiraria hena andu meha mangiuga tau ni hena andu ndiramenya matiri hindi mangienda kwa proof ona muno ndu ureka ni ndibugicokera no ngakikirire bas ndu ni hindi refundithia ndefundithia no nginya hau geretie ri kwina ndaikero maigua makihia hia ona nginya makiandika ndangihota agaki haha ndutihore wona Queen Esther Queen Esther ndarete ne nyinite riu na ndona thaa ici ndarete ni uramemerekia turamemerekia emwe kwa emwe kuma Konza International City haha Eden Estate hau no turi na wa Konza International City area nite na Eden International Estate ikirauga thiini Konza thiini Konza thiini witu ona thiini thiini wa Konza thiini witu that is it haya mundu magaruruka na guku riu Konza thiini witu that is it na ni wega ndagwikiriga video ungihotetia mabu tutienda kumera itigarite cigana ndikana ni wakira riu hau ona ndi ndiragweta hau uguo ni hindi twi count down nini no tutigukwira tuga ciarikia tutikwenda mbara na Gabriel Kariuki Njoroge ni muthuri wa bata muno ni investor wa Maryland that's good ona to metambo no tukwaria to no atuthikiriria ri report no menyita nake kinyirie mundu ucio ngi ona ino ngumatumira mbica wa jikiria nigetha ona mathi na mbere na kumenya uria kurathie ni ndimetaga VIP ndimetaga VIP wow na ni undu uria urangenia ni ati nona nginya wanagura Konza no ndiraguikiria nginya na managura ona andu million no ndiramaikiria niko ma update ura ma update niko monia atiriri kiria magurire ri uria kihana as we speak okay nyone ha uguo
Bas, ona inda uramikiria mundu umwe kana ni atia? Teknology no ko muikarira kidogo. Ni kana we? Asa ni maundu macio riu ri tuntu nini muno hari nie. Haya. Mundu wothe uratwirorera ungirora thimu-ini yaku hena video ndagutumira iretwo latest development in Konza Techno City next to Eden Estate Konza Katasi. Aya. Kaginya Eden Estate guku. Ona yedo agithomete wega. We gwiciria indo nyingi nduko thomete tondu riri. Ona rwimbo ta guthikiriria rwakwa. Ucio ni kihuthanio. Ina rwimbo rwakwa nduguthikiriria. What kind of a host? By the way, Ando no marathi na mbere kwirorera rwimbo. No gatiga comment hau. Make sure you leave your comment there. Yes. Tige henya mundu ikiru ya ni Queen Esther gwatiri. Ati finally maina wa mari kumaka. Ni yuma ho kana we thondekera. Thondekera. Oh, Queen Esther ni muritu. Tondu no haga ino ndikuonete. Either ni Queen Esther wina gathina kana tumia kana record. Ndu mwe 68 nake. Ndio ongeria bica we. Beka ajira to mwitekeria. Eno twathire kura Musangamari. Gutumia wa neighbor ri. Tukaragia nake ri. Akinyonia kando ta gake hau uguo. Akinjira ri uge maindo ta my first born. Githo nae mwana kwa first born waku ni we wa first born waku. Yani niguo nderi ta first born wake. Ndaiguite kumwira kaundu. Kirigwa atiriri gutumia wake ko. Kwa hiyo na ndimukuru atia mutumia uyu. Kana ndimukuru atia. No gecoka ngiuga atiriri haithuru. Na ruo ndirawangenio umuthi. Ni ati ndakorora kiongo. Ndona Ngai. Ndakorora kiongo. Ndona Ngai. Ati muheani wa mwaria wa mbue cia iria wa mbue iria ciongo ciende. Ndagika ino ciake hakuhe nuthu ni mbue. Ndamenya bas. Ndamenya ungiakinya miaka yakwa. We nginya mbutu cia maitho. Ni ndirakena ni uri oroiga wega ingigakinya miaka yaku. Ungiakinya miaka 3. Ingikagutha 68 nguigara riu ri muroi ni mutamania waku nyurakinya handu ukanda ugatumania no ni mutamania na reke ngui atabania muruta wira muritu nona aikorwo niguo murutaga ri uta imagine ukihost muteti ti muteti muhunjia riu na jaru nyana muna ke no hujani maragagira riara-ini nyana muna rendi kevas uria mufuruaga muna pasaga uria mufuruaga o ni wira na ndukariganirwo ati uthiaga kuhana ta uramurenga kiugo gigacika nginya ukarigwo mathaa meguthiragira ha riu ri nginya ngire marauga ati host amecanganyikiwa riu ri host ori no host no urachanganya the host mona host no uranichanganya. Haya, reke tucoke mitambo-ini iyo. Thank you kuri aria maretia link na angi maretia link ni magetia mapu. By the way, ugetia link no getia map by the way. Yes. Na kaire ke ngwire. Ari othe mwigurire guku Eden Estate. Na kai mwina bahati. Na ari othe muthi na bena kugura. Kai mwina bahati. Wana ndwaya? Ni nyona ta he mundu goka ndehere ng'ombe. Ona muno tiwe. Tondu umenye mugunda no mingi ni ngurigagiriria wendie. Tota guku ri no heno ndu mwenderugira baruthi ni ndiga complain kindu giakwa giothe ndirendia tondu aikorwo Ngai niwe wahe nigetha nginyeria andu aya let it be na gukuhe kangi let it be Ngai auke kindu kingi no ri ni menyaga ni atire tora kwa tikariganira reto no na reto na Eden Estate taru ri farareta go General Waruige ri no amhire retwa General Waruige Kimathi City no amhire retwa Doi, doi, Eden Estate no amehira retwa. Sio. Ugane nie. Maryland. Alafu ni ndikariganira. Ni ndikariganira. Na gutire project uri weciria kumita maina wa Maryland. Yo kariganira we. Nima kuga he muthuru ari ho. No magambia gwetherera etagwo atia. Magarigo no Maryland. No airitu ake makona ake Germany. Nio makona hindu ndameka igana ria 20.
Irio nawe ri ndukiri okuo ini irio nona wina 120 iyo ni gakorwo kindu 55 ala we Faruthi ni host ndio kundukania ni host umenya kuria turi Faruthi host ira tinda akiuga no host gutiri handu ati atinda akiuga no host andu ni makao makamenya kuringana uria araria Garana ni tondu maundu manyonete ri ona kuota uri oba no yukite wega no bahati yaku ni ati ungicera na athuri ri maundu matigo utigetie ndagika 21 nisi tutigarite no host ni nginya arora tha haya riu ri o tugithia na mbere riu ruma ikereka ria kere na tuma bureki riu ni gucoka turacoka na tugicoka ndenda ukorwo gitariria andu aya uhoro wa broti ici umere muigana cigana atia cirauma bei igana atia nayo mirihire ri ihana atia na ucoke nigetha umere atiriri mundu ungikorwo akienda map ya Eden Wamita International Estate umuthi no wamiheretwo igeni agika atia nigetha atuike ni ekwigira na broti imwe thini wa estate iyo broti ici tutegukwira itigarite cigana tu nini mundu retia mapu no urona itigarite cigana yes na mundu retia mapu ni mundu uramenya agakuigirira within shortest period of time konza tuko tukimiugira uhoro ona ndeciria ndungi Faruthi ithu tia matumira map ira maikiria link na map nigo ndeciria atiriri link yo egithie ri ikwara mana map uriikagiria mundu akona aikiria muthuri wake yes kana aikiria mutumia wake kana aikiria murata wake okomaga muno gorete atiriri acio aikiria ni maragura na utia athuri maraikiria okomaga muno wega wa guku ri aitu maguraga mari othe no ni go mutetezi wao mari othe aitu maguraga mari othe koguo ni ukumera size ya broti ino na nigetha ni ukumatariria uhoro wa marihi ciria wombia cigana tambe mere tutarathi na mbere size ya broti ci eigana atia size ya broti ci ni 50 by 100 kaihuru wega ndena kiuria kingi wana twagweta 50 by 100 twaragia uhoro wake ni kilometers ni meters ni feet kana inches twaragia uhoro wa feet 50 yes kwa igana haya broti icio cirigiriri cithondekaga ki broti icio cigire ithondekaga quota 100 by 100 koguo ungikorwo gweta broti igire cia the estate wewe na quota eka na quota eka ri niyo no ngitwe ni gwaka flat ina nginya parking na maundu maingi muno koguo broti ni ya 50 by 100 na 50 by 100 tugane in terms of feet na guo thogora ri uhana atia good na thengio mo ni maranjuria ciuria ngakimacokeria tukirio haha no twarikia ni tukumaheka mwanya ugakuria ciuria mundu ukora kuria kiuria riu haya thank you so much riu ri thogora wa guku turendia nyambenjaririe mundu wa cash yes mundu wa cash turamwira arute milioni 2 acirihe ihinda-ini ria mieri 3 yes ihinda-ini ria mieri 3 ni kuga atiriri no cikie ciothe umuthi wikie ciothe next week kana mieri 3 ukorwo urikitie bata ni mieri 3 githiro ukorwo wikite atia urikitie koguo no ugomanie na wiki ya mbere ya keri ya gatatu ya kana uri ukwenda koguo no witie account kana witie mpesa number kana hari ukwenda gukorwo ugitumira wega hau ucio ni mundu wake wa cash na nigetha ona tumenya ni wa cash ri no nginya be reserve na 300 acoke athie na mbere na kuri icio ingi make sure ni arikio na hinya niguo wow nake mundu wa installment ni 2.1 million arute deposit ya 300 icio ingi within 6 months akorwo arikitie kungihoteke kona ngicio na mbere taito wi wabici wanyita yes koguo no transfer gweka atia egwikirwo riu mundu ucio mwirite oguo ri niyo ina beno 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 okay inbox goikiria link ya uria konza tha icikurathie na mbere na haria gukinyite njoke goikiria mafu kiuria kingi yes ngwiciria kiuria kirego da ukuria no akorwo wacokia tondu niguo da ukuria taito cia guku mwena wa Eden mundu wacagura i9 ni athie athengio niguko tongera ukuria kiuria ati taito cia guku mwena wa Eden ri nacio mugaciheana thutha miaka igana kana thutha kahinda kaigana atia mwiroreri host wakwa ngwiciria ngandoi konza niku tondu nigetha turugurie project ino turambite kuruta taito
In fact mũgũnda ona nĩ twawĩrigĩire gatene twokire kũgemagemia na kũhanda mĩtĩ na kũhakarangi na gũthondeka gate. Tũrĩ na project yarĩ harĩrĩku kĩhinda kĩrĩa twaumaga Dominion yarĩ harĩrĩku yarĩ already yarĩ ready. Yes, na tũkĩmenya reke twambe tũhurũke kidogo tũcokererie. Koguo taito ici ciothe ciĩ wabici no na nginya ikahoerwo na tũkĩra nacio nginya gũkũ baile tũkĩra nginya cio nginya kana ikihoerwo nigetha mũndũ warĩkia kũrĩha rĩ yake ĩkĩrwo transfer na tũramahe ofa tũrauga atĩrĩrĩ warĩha 50% rĩ taito yaku na process ya taito ũrambia gũ transfer immediately ona ũrarĩkia already ĩrĩa ndaiwa nĩ. That is it. Queen Esther rĩ hata mkinionea bado nawapenda. Nani anaoneaga mwingine? Wacha nikwambie mimi natoa wimbo yangu mzuri anaenda anaandika comment anasema ni cover. Queen Esther tunakupenda na ile mapenzi, wacha ile ya 30. Tunakupenda na ile mapenzi hata ya 40 na ya 50. Wacha ile ya 30. Ya 30 hata ni kidogo. Tukwendete muno. Ndio kuna uchokozi mwingi sana. Tunatumia afata muno. Ndio uchokozi mwingi muno. Ndio uchokozi mwingi. Koja gwĩci harĩa ndamũtema biũ nĩ harĩa ndagweta 68. Wega na thikĩrĩria na ndio mbona nyũrĩ mũrehe mĩtambo-inĩ. Nyũrĩ mũrehe mĩtambo-inĩ. Tete wa njora. Andũ itũ rĩ nona oka kiria geka ni akamũhĩngĩca twahana tethate kĩndũ. Ucio nĩguo thĩna rĩu. Ucio nĩguo thĩna. Na nĩ ngamake sure ndamũrehe mĩtambo-inĩ Queen Esther mũmuone. Ona wakenta nĩ agoka. Tondũ nĩ akamũhĩngĩca twahana mũndũ athate kĩndũ. Yes. No mũmenye wega acio nĩ irie 70. No ucio na Penina Benjamin matũranĩtio ũguo. Na baada na tukirikia baruthi he thiri gwĩra andũ aya ona reke ndĩmerĩre haha ũguo. Already we have 2 brand ambassadors. Twina Pauline na twina wa moyo wa Kentucky. Acio already they are official. No Pauline. This is another one. Beatrice. Na tũratũmire Beatrice no tũratũmire ica ikuhĩ. Ucio nĩ assistant. Na rĩu rĩ mũndũ ũkwenda gũkorwo agĩtuĩka ambassador rĩ wa Maryland rĩ nĩ kũingĩra nĩ megũtũria nĩ ngũmera the procedure na the benefits iria ũngĩkorwo nacio gũkorwo ũrĩ ambassador. Very good. Good. O tũgĩthiaga na mbere mwĩroreri kĩũria kĩu nĩ wacokia ũrĩa kwagĩrĩire na tũkera Queen Esther age is just a number nĩ gwerwo nĩ ũrĩa nĩ Gladys Maina. Ta rĩu niĩ rĩ kwacha ndonagwata Queen Esther nĩ brand ambassador we ndukae kwĩhĩngĩca oiga atĩrĩrĩ how about me I'm a brand ambassador too. Au kũruta atĩa Godfrey mĩtambo-inĩ kana tũthiĩ inbox ĩyo bara ndio kũmĩrwo atĩa konfirmĩrwo haha nĩ gĩthomo. Haya. Na nĩ wega seteri yani. Asa kiria ketere ni hena stages. He stage mwatigĩtie. Nĩ brand ambassador no hena only one stage. Akipita hiyo na tondũ mimi nĩ mũthomu. Na nĩ wega kũigua ngĩkuga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wa immigration nĩ wakiri nĩ ndagĩtarĩ rĩu ucio na kĩbico mahana ũguo. Nĩ ndagĩtarĩ ucio na kĩbico. Koguo ũyũ ti mũndũ oro ũguo he mawĩra ũtangĩmũhe na wamũhe no nginya ũkorwo very careful ũkĩmũ address. Tondũ ũmenye atigĩtie hanini atuĩke senior counsel. Nĩ okire Kenya ngĩmũtũma Safari Park. Agĩthiĩ kĩrĩa akĩuma pa. Safari arĩaga Safari Park. Na kenda atũngũrĩirio tũrĩigana tũna no ndacokio kũhũrwo mbara ĩyo. Tambio tige. Akoraire gwaku na kĩrĩa gwakwa. Haya. Ona no igua kiuga ndĩ mũkari. Na ũriumĩte ku. Rĩu rĩ nĩ tũthiĩte wega baruthi na kiuga Nina. Rĩu Nina nĩ wendia. Niĩ njugire ndikũmera Nina no rĩu nĩ ũrambia kwĩyendia. Gwĩta waira atĩrĩrĩ nĩ ndĩmwĩra Nina no keheri-inĩ. Rĩu kũringana na statement ĩyo gati kaĩ ndĩmũrutania rĩu nĩ ambia gũkũmenya. Okay. Okay. Rĩu no atũmambia gwĩcirĩria no. Ati none of us has ever offered me a cup of coffee. Queen Esther. Rĩu rĩ no mchomezi. Nginya ofisi ya Maryland na oka nĩ egĩtũka kwa kayo akuarugĩrwo ngũkũ. Rĩu rĩ tũthiĩte wega mwĩroreri wa Bũrũri wa TV no tũthiĩte wega na rĩu tondũ kũrĩkia tũrarĩkĩria baruthi rĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũgũra rĩ plot thĩinĩ wa Eden International Estate. Wamera namba ya thimũ nĩ 0798 008 008. Yes. Kana 0720 203 721. Na make A9 hau nĩ athiĩ. Haya. Nĩ ngũmaka. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. Deposit rĩ. No nginya mũndũ arĩhe 300,000.
Kiuria mundu ngona mbeca makiria mo icio. Kiuria kiega muno. Ungikorwo na deposit ya 500,000 wimwitikirie kuriha. Ungikorwo na deposit ya milioni 1 wimwitikirie kuriha. Ungikorwo ati itoru turakiru nginya na arimi anini. Ungikorwo deposit yaku no uhota kumiona na wiki igiri ati utwire tha ici wina meri igana ringi wiki next week ri tirakuhingiriria. Okay. Yes. Koguo ati na repetition yate yaku ati no nginya matatu mundu arihe matatu. Aca. Aha. No wiki nyingi. No ugikorwo na meri uge igana wiki next week ri turagwitikiria. Kiuria kingi. Uria. Mundu angienda kuriha ri angiriha atia? Angienda kuriha. Njira ni nyingi muno. Yes. Atukore inbox. Oka inbox niki nigetha onokorwo na mbere ekwenda kuhuthira ni wahuthirite last time ri ambia confirm ka sawa nigetha mbia itigatinde igicoka. Yes. Wanyita horo ucio? Yes. Koguo oka inbox ri tukumuhe options igiri, tukumuikiria account ya bengi na tumuikirie M-Pesa number na maritwa mothe. Kiuria kingi. Wewe member wa Konza International Estate? Ni ndi mu member na nigukwira ndi mu member namba cigana? Yes. Ndi mu member namba 1 2 3 4 5. Ndi na mu member namba 54, 53 na 52. In short nikuga atiriri. Who is member number 1? Member number 1 ni CEO mwenyewe. Yes. Kogo wewe ni member number 2. Na ni ndi member number 2. Good. Good. Eure. Yes. Mwira ni gocha hega thimu kana ka buroti. Ndikoe. Koe. Ori na mbere. Gwiciria mwiroreri wa borothi wa thayo no ndathina mbere kumenyithia umuthi ni mutabania wake video giki gia guku Konza Eden International Estate na tuthiete wega nake already nake studio muthenya muthetwo borothi wa thayo na ni wona mundu ucio aracokia ciuria ciothe tari handu andikite gutire kiuria kimwe ararigwo aracokia ciothe na ni tuthiete wega na tondu tumuikiria video ira irari horo wa Konza maundu macio mothe murona hau video-ini iyo ti maundu maria meragwo magoka macio ni maundu maria already mekitwo na ni maundu maria mari ground ungena mundu urathondeka barabara ti mundu proposed ni mundu wa ma ungiona ngari irahituka barabara-ini kuu thiini ti ngari proposed ni ngari ya ma tondu video ona gwe party imwe yoetwo ni barothi we mwenyewe. Koguo maundu macio murathi na mbere na kwiyonera ni maundu marathi na mbere na gate ya Konza iria huthitie Mombasa Road already riu ni hingure ungikorwo kigera barabara ya Mombasa Road wingire gate ni wiyarie ringi no uthie kuthini no kionanga maundu maiganona maria marathi na mbere turahingurite project ino thiku itari nyingi na ni thiete wega na tuthiete na mbere na kumiendia no na nginya ndagika no turathi na mbere na kumiendia na tondu njo hena group iho ya andu ni ndiraigwira andu amwetha ni gukorwo ati hena andu ndiraigwa nginya ngihinyirika kuona ati matiri baraingira thiini wa Eden Estate rimwe nginya ngamaigwira tha ngarigwo woi Eden Estate ma iguthira ma andu acio matigwoja host. Yes. Ina ni ithe athie ndu kuga athuri matiragura ucio kiri muthuri uratwirorera na ni arenda buroti ni muthuri na no wahurira na arenda buroti muthuri ona gucio gucio thini wa ukuru wake reke kwiri acio matitira magithumbura ciana aca tondu no ikari o gugetiriri Wanjiru ari murimo Wangari ekanteke maina nake njarathire kuria Europe riu akauga riu kiria ngwika ri buroti ire ya Konza ndagurite hindi ya barothi ri irakinyia ki milioni igana rimwe chithira mundu anaita bai riu ucio thinde twakariria gokahora riu ri monyita haha enonge aya ni wega nyundu wa uguo murathi na mbere na kuhurira amenyera itigathire turio ha by the way turio ha yes riu tugithiaga na mbere ri hahota gukorwo he mundu kuma ria twambirie gutangatha Konza International Estate twaragia mitambo-ini na tukarikia no he kiuria gituraga gikugia gia Konza International Estate gituraga wenda akuria no ni urigagwo ukuria u kana ukuria atia ndresi ikara kana gituraingira ona ndagika no ri platform ndamihingura hangikorwo hena kiuria ona kimwe wenda gukorwo ukiuria ngwenda wingire thiini wa inbox ya barothi
kana wĩingĩre thĩinĩ wa inbox yakwa ũrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũcokeria. Inbox ya Barothi ũkũingĩra na 0798 008 008 kana yakwa ya 0720 203 721. Ndauga wĩingĩra inbox nĩgetha kĩũria kĩrĩa ũkũria ona tũgũcokeria haha mĩtambo-inĩ, tondũ kĩũria kĩrĩa ũkũria kĩahota gũteithia mũndũ ũngĩ ũkwendaga kũmenya na no gĩteithia nginya andũ aingĩ mũno. Na nĩ ndĩrakena tondũ ndĩrona no mũrathiĩ na mbere na gũkiuga maũndũ marĩa mũrenda gũkiuga haha mĩtambo-inĩ, no mũrathiĩ na mbere na kwaria. Na by the way, Annie Njeri karibu sana, Jane Wanjiku karibu sana, Gladys, Gloria, Rose, Lucy, Lois, Regina David, Queen Esther, inyuothe mũrĩ andũ a bata. Ona Mr. Gabriel, inyuothe mũrĩ andũ a bata. Ezekiel Guyo, thank you so much. Purity, thank you so much. Jacqueline, Maria Sumta, nyote tunawapenda sana sana sana. Ndatigo studio day wiki tondũ Barothi no Buroti arendia mwena ũrĩa ũngĩ, reke njoke mĩtambo-inĩ haha ũguo. Na nĩ tũthiĩte wega, ndiũ kana ngũkĩhost producer agĩnyitĩrĩ ithenya rĩake rĩa nĩguo ndariũa atĩrĩrĩ rĩu gũtigwo nona andũ a redio arĩa mathiaga redio-inĩ kwaria nĩ mageragia atĩ korwo mũndũ aragĩria andũ mataramwona wiki na akama-entertain akamahe rũgano rũu ruothe rĩ, niĩ kuma ũmũthĩ Barothi ona ndakũiga ũmũthĩ nĩ ndakũiga handũ hangĩ. Rĩu rĩ twĩna mũndũ ũretwo haya Rose ũroria atĩrĩrĩ atĩ which days do you people take people to see concert? Na ĩkorwo nĩ kũria atĩrĩrĩ Barothi nĩwe ndĩrenda ũkũrĩrie nĩgetha wona warĩkia nĩgetha hena andũ ciũria cirorio haha. We tigana nani tondũ rĩrĩ. Yes. Wewe nĩ mĩtambo-inĩ. Guess nĩ atĩraga. Guess nĩ atĩa. Niĩ no ndĩramagia atĩrĩrĩ. Ndĩrariũa atĩrĩrĩ. Na nĩ ma nĩkĩo wonaga rĩmwe atabania mũndũ arĩ studio na taranyita wega. Tondũ ĩkorwo ndĩreyarĩria ũkaria ũkarigwo ũkwĩra andũ atĩa na ũkoraga mũndũ ena show ya mathaa matatũ wiki. Tarĩu Saturday yes ĩthiarĩ radio-inĩ tiguo ndambirie radio-inĩ ndacokire. Ona Saturday ndio tũragĩcoka kuo. Yes no menya tũgakorwo nawe ndekire show mathaa mana ndĩ wiki 4 hours. Rĩu wekire ũngĩgũcio ũgĩthaka nyĩmbo nyingĩ mũno ũgĩthiaga commercial break nyingĩ mũno. Ona kana kĩoguo wacoka tondũ ndaigua thino gaceke tondũ ndĩraria ngakinya mũico ngarigwo atĩrĩrĩ makĩria ma hau ngũkwĩra andũ aya atĩa. We ndĩramera morie ciũria ũkorwo wacoka nĩgetha ũcokie atĩ na mũndũ wiki na nyonaga ine nginya we studio mũndũ arĩ wiki studio arekera rwĩmbo nginya ũkona nyara-ina kũigua mũndũ ũcio athekire studio na arĩ wiki kũu ũguo unless akohe kanyamũ mũhũthagĩra tondũ ndikuona ũngĩikara mathaa mana studio wiki na no gũtheka ũratheka na gũtirĩ mũndũ ũrona kũu. Nona niĩ ona ũngĩndiga ũthiũrũrũka gũkũ ithaa ũgũkorwo ũkĩaria. Ũmũthĩ wĩra ũcio ndona wa kũhost gũtuĩka host. Wĩra ũcio ti mũhũthũ andũ a Ngai reke ndĩmwĩre. Kumbe twarĩkia tũrĩ ithuĩ erĩ ũkona gĩka hũthũ na gũkorwo wĩ host. Rĩu rĩ he mũndũ ũroka inbox ĩro rĩu na nĩ agĩthiĩ na mũrata ũcio witũ he rĩrĩ ĩno nĩ ngũmĩneana. Nĩ ndetĩkĩra peane katũ ndĩmĩneane. Good ĩyo nĩ ndetĩkĩra. Congratulations my friend. Kumbe nĩ mũrata witũ wa mĩoya. Ithe ti wĩra ũcio ndĩrakwĩra. Na reke nguo gũtirĩ kĩndũ kĩrangenia ta kuona marata witũ makĩgũra Buroti. Tondũ akorwo hena ũndũ ndĩramenya nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkerira andũ aya megũtũra makenete. Nĩguo tũramera mathiĩ na mbere na gwĩka atĩrĩrĩ na kũria ciũria na ciũria ici nĩwe ndĩrenda ũcokio by the way. Ũmũthĩ host ndacokia ciũria. Niĩ ndirĩ na thĩna. Ici nĩwe ndĩrenda ũcokie. Atĩrĩrĩ kaĩ ngari itũ gũthiĩ nĩ kũgucia magucia moera tũigirwo tondũ ngwendaga kũrĩkia show mangĩmagucia kahora tũtekuona tũka hau ona ngwendaga kũra mũthikĩrĩria hau twakinya hena andũ maratũthumbũra harĩa ngari-inĩ. Yes no rĩu rĩ ciũria ici ciothe Barothi rĩ cirorio rĩ ndĩrenda mũrie angĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe wanenda kũmenya kĩgainie na ũhoro wa Eden International Estate rĩ ndĩrenda ũrio mũthĩ tũtanauma haha mĩtambo-inĩ Barothi nĩgetha agũcokerie. Yes ona ino ũnjũrie kana ũrie Barothi no nĩndĩrenda mũndũ acokerio nĩgetha gĩcokie mĩtambo-inĩ tondũ wahota gũteithia andũ aingĩ mũno by the way haha ũguo. Na rĩu nĩngwambia gũthoma ciũria icio. Queen Esther wĩna kĩũria
Na utithere kaigiri. Haya, tugucokia ciuria nini muno, tuige atiriri. Aha, Wambuya no arauga ati I pledge my loyalty. Wamuyu no hote kuga na etagwo national anthem, pledge kana tawate. Etagwo the national loyalty pledge. I pledge my loyalty to the President of the Republic of Kenya. To defend the country. Ukauga amen, ukarikia. Toruwa. Hati ona utona ndukirikio tigana nayo. Atiriri. Ukirikia. Tiyomereria. Ti andu ga amen. Tigana nayo. Totikia mathaa maitu mathira. Yani wewe niwe host kia mathaa magithira. Niciurenda rigu atiriri. Na cicio gucokio haithuru aikomba thari mathira ri. Riu ri. Ndorikia. Yes. Thank you muno. Wewe ni Jenjaja. Wow, Jenjaja ni ndera kinya. Jenjaja Konza International City iganirwo na umuthi Farothi auga Konza auga Eden International City ri estate ri ithini wa Konza. Yes. No asa. No host no nginya guthikiririe. Farothi ugire atiriri Konza ithini wa Eden estate riu. Aro ore kuhana guku ri. Augire Eden International Estate. Rose ni ekurite tutwaraga andu guthie Konza ri. Uguo niguo ngora gucokie. Anytime. Hati mo turahingiriria. In fact, project is anytime. Na taito cie wabici. Ni ndiramaga tondu ariri. Andu no marathina gutumana, andu no maroka, ona garu investors ndi tukarehe. Ndia ta kwina investors. Andu no maragiuka. Yes. Jenjaja. Thank you so much. Karibu sana. Jokera ringi to he mundu gututhikagiriria. Yes. Aje, Farothi mutiragweta marihi. Mutiragweta murendia atia. Sawa. Brutish ni cia 50 by 100 in size. Iyo niyo itagwo 80. Are we together? Yes. Cirendio milioni 2 cash urihe within 3 months. Okay? Na wigiria na deposit ya magana maigana matatu. Nake mundu wa installment ni 2.1 million. Aigiria deposit ya magana matatu icio ingi within 6 months. Taito cie tayari na iwabici. Wari ha cash ugekira transfer. Tutito ciothe cia buroti ciothe iwabici. Cia handu hingiirwo. Na riu Farothi ri nguria atiriri. Mundu wa installment mieri 6 angikinya akorwo hi nyera tigitie murimu atanakia kuriha ri. Mundu cio no tunywo buroti kweli? Ndagitunywo. Turi a family imwe. Thank you so much. Twatuikire arata. Thank you so much. Ungicererwo na wiki igire mieri 6 ikire na wiki tingikuria kiuria tondu wi murata witu. Na tondu mwatwihokire ona nyu tumwihokete. Na gutire kindu kiata gukorwo wi mu member. Gutire kindu kiata gukorwo wi mu member ni tumathikagiriria. Ona nyu menyaga atiriri ona kuria kungi acerino na no arikirie. Na gutuika mu member to nginya ukorwo wi mu member mukuru. Ona we kugura guku no atuika member. Atuika member wa Mariradi. Yes. Namba cia thimu 0798008008 0798008008 kana 0720203721 uka inbox ujetie mafu na ujetie video ya Konza City hari ikinyete as we speak. Yes. Nigwiciria host no rikie tabarira. Riu ri host ri akirikireria ni kuga ati Ciko FM karibu sana ati andu Maina tuhe uhoro ni ndamuhe uhoro wa Ngui Ndungu Mr Maina athithinire ni mane ndathithina no ndarikia show. Haya. Dokas Gitungo Maina tiga gutuma urathekia kina mitambo-ini ndugure buroti ti utheka to etia mapu ro ugure buroti ukuguo Dokas wa Ngui Ndungu Ciko FM tuwera muhuthu na ni mo tuwera muhuthu ko mundu ari moderator. Thank you so much Jenjaja. Good morning gentlemen, tuko salama. Felista Mwogeri Hero Farothi ni dananyo na hado Queenesta Maina, you did a great job being a moderator. Thank you so much. I'm coming home soon. Uchene Queenesta nyaroka rigi Anijogu, I'm glad to be part of this. Anijogu and yes Anijogu member guku by the ni mo member. Ni mo member original. Yes. Koguo inyuothe ni twacokia ngatho ni undu uko mitambo-ini mugituthikiriria ni twakena muno ni undu utona hamwe na ithue tuma guku mwena wa Eden Estate Konza no Farothi nyamita Eden International Estate na acoka auga Konza City thiini wa Eden Estate umuthi niguo wa mbera. Yes. Na ni thengi nyu nyu murathi na bena gwetia map inyuothe murathi na bena kuria ciuria tondu ni ndina mate inyuothe ni muko muri members guku aria makuiganira ri no wega na inyu mugurite guku ri ni mugurite handu hega na inyu mukura handu hega na riu nginya hu twakinya nguciria ni munakwa ndarikia
Thank you. Thank you so much. For this, can you afford a cup of coffee in Kempinski? Yes, I can. Yes, I can. I can afford. If my car can drink the same coffee amount. In a distance of 2 kilometers. In a distance of 2 kilometers. Then why not? Yes. Uri. Otia kiuthio kiu wena kio. Ndio kiuthio Twakuona aria ugereire muno. Yes. Uri, thank you Princess Hadassah na aria angĩ othe marerorera. May God bless you so much. Asanteni sana. Okay, inbox 0798008008 kana 0720203721 na nigetha ngwikirie mafu na ngwikirie video yo. Ingĩra rĩu wĩrorere rwĩmbo rwa Barothi wa Thayũ rwĩ hau ũguo channel-inĩ yakwa. Nĩ ũkũruona. Nĩruo rũrarĩa. Thank you. Bye bye. God bless you.